Ngeithi nyingĩ harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ, tukauga karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ceceni ya Inoro TV. Mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩria maũndũ marikĩru. Njamba ya wĩra. Kwana atĩa mũndũ? Horo wa rũcinĩ. Ũmũthĩ rĩ, gĩathĩ nĩ gĩũke. Gĩathĩ gĩũkĩtwo gĩkĩ. Hena andũ maraheana mawoni matiganĩte. Makauga ngavana arekire, ngavana arekire. Ĩ mũirĩtu nake arekaga atĩa na mũthuri wa rika rĩa ithe? Hau ona ndeto ndĩkĩrĩ matamata ona gũkĩra ũguo. Na ena ciana ingĩ igĩrĩ na ararĩ mũingate thukuru, ararĩ acoke January. Boyfriend raigua irarĩ ta kĩndũ ta ithatũ ũguo. Atĩ nginya ithe wa mwana wa ithe wa mũthuri ũcio. Waigua rĩu kĩrĩra nĩguo rĩu ndeto ciakinya hau. Na tũkũrania atĩrĩrĩ, rĩu ta mwanake ta ũyũ rĩ, nĩkĩ onaga harĩ mũtumia wa rika rĩa nyina kana kairĩtu ta gaka kone harĩ rika rĩa ithe? Ĩ. No nĩkĩ gĩtũmaga tuone mũno atumia acio na tũtiona athuri? Kĩu nĩkĩo Tondũ ithuothe maitho maitũ maroraga atumia acio akũrakũrũ atĩ ĩ ũyũ arathire mũtumia wa rika rĩa nyina. No rĩrĩa mũirĩtu oya mũthuri wa rika na gukawe, rĩu ona tiga ithe, gukawe. Akĩrĩ kĩrĩa? Nĩ mũkerenyo. Wĩtagwo mũkerenyo na itina cia kahũa. Mũkerenyo atĩ akerwo nginywo hau. No ti ũndũ, na ti tũmaũndũ tũnene. Ti itina cia kahũa eragwo atĩ nginywo hau. He mũthuri ũranjĩraga atĩrĩ, nĩega tondũ ndahũthagĩra makĩria ma 2000. Ena 2000. Ahana tarĩ Mombatha. Nĩ ũkũmũnina nĩ mbeca. Tondũ kairĩtu gaka gegũtũmĩra Uber. Goke harĩ ũrĩ. Kanyue ici ciao ciretwo atĩa? Ciĩtagwo ici ngoma na thĩ. Nĩ ici iheaga ikomete ũguo. No akinya hau rĩu nĩ acio nĩ ambambatagĩra. Na kĩu nĩ kĩngĩ nĩ ta 250. Kana kana 500. Coke ũgakahe mambathi. Na ngũkũ no akĩmera makĩrehaga na mĩthia. Na coke ainũke akĩnugaga ngũkũ gũkũ. Akĩmera auma out. Arĩa ngũkũ. Ona angĩthamba moko. Arĩa ngũkũ ciero igĩrĩ. Ciero igĩrĩ na chips. Ũcio akorwo ahana ikĩinũka. Ũigua ahana ikĩinũka. Mũthenya ũmũthĩ mũthenya ũmũthĩ twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma mbeũ njĩthĩ na tũkoretwo tũkiuga atĩ mbeũ njĩthĩ ya Kenya ĩtũraga na nyamũ matũ. Tondũ twatwaraga ũguo na ngari ũkona no mũndũ no ũmũringe na ngari tondũ arĩ o thĩinĩ wa nyĩmbo, koguo nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrora. Twĩna Onesmus Gĩchia. Onesmus Gĩchia is a student JKU at JKUAT. Jomo Kenyatta, tũiguaga nĩ the Premier University. Premier University ya technology na Ngirigaca, no kũndũ gwĩtagwo kũrĩa kwanyu, kũrĩa Ndeia. Andũ no gũkua marakua nĩ ng'aragu. Karibu sana. Thank you mũno. Wĩkaga kĩ? Na nĩ wega uge ia kĩ tondũ andũ marahenia arĩa angĩ. Are you a student Jomo Kenyatta University? Yes. Mwaka ũrĩkũ? Niĩ ndarĩkirie 3 weeks ago. Koguo rĩu wĩ graduate? Njĩtagĩria graduation mweri wa November. Na ndũratwĩtĩra? Ndigũkĩmwĩtĩra. Nĩkĩo ndoka. Na ũrathomaga kĩ? Ndekaga kothi ĩtagwo Business Information Technology. BBTI? BBIT. BBIT? Yes. Nĩ biacara ĩgaciarithanio na technology? Exactly. Ĩni. Koguo no wandĩkwo Safaricom, no wandĩkwo gũkũ. Ĩĩ, ona gũkũ. Ona no ũhingũre biacara yaku. No hingũre biacara yakwa. Kwanza ndarehe maũndũ ma IT, maũndũ mothe magakĩagĩra. Na ndĩraugire na kamũndũ. I mean kairĩtu, people. Nĩ nguonekana kwa ihinda bado gatirĩ karoka. Tondũ nĩ ũragĩa na kanyamũ. Ihinda rĩagĩrĩire. Thikũ ici nĩ matũtiga o ũguo nĩ tondũ kwĩna competition nene. Atĩ njiguaga atĩ makari manene mokaga makoya andũ Friday makamacokia Sunday hwainĩ. Ona tiga ũguo, nginya weekend parking nĩ cihũraga kũu. Ũgeciria nĩ students. Ũgeciria nĩ students, kumbe ti students. Nĩ ma sponsor. Parking cihũraga thukuru. Aca, nĩ rĩu arutwo aingĩ nĩ maikaraga kũu nja. Oh, okay. Rĩu hau nja nĩ ũgũkora ngari nene nene cigĩtwo hau. Iria ciĩtagwo manduatho. Rĩu icio ũraigua ũhoro wacio. Ĩni. Icio ũraigua ũhoro wacio. Koguo mũta kũ dream kũgĩa na kairĩtu ka Jomo Kenyatta. Nĩ ta thĩ na igũrũ. Nĩ competition, na competition is very tough. Nĩ very tough. From outside. From outside sources. Married men. Ta wagĩthaka. Ndũgachece. Ĩĩ. Haya. Reke tũke kũrĩ Mase wa Boy, student Alpha College. Karibu sana. Korwo Alpha College ũreka kĩ? Njĩkaga certified public accounts, currently ndĩ section 6. Eh, nĩ kũrĩkia Rĩu inyuĩ ndĩrarĩkia. nĩ mwĩkaga CPA? Ĩni. Na ũkinyĩte nginya rĩu Six. rĩu nĩ kũrĩkia ũrarĩkia? Nĩ kũrĩkia rĩu. Naigua ũrĩa anake maranegena atĩ mũtirĩ na time nao. Ona nini. Nĩ ma? Nĩ ma. Angĩkorwo we ti we rĩ, nĩkĩ airĩtu a rika rĩaku monetie anake aya mwaki? Mwaki. What are girls looking for? Okay, kĩrĩa ingiuga mũno mũno tũngĩkorwo tũgĩetha kũrĩ andũ arĩa akũrũ gũtũkĩra tũgatiga anake a rika ritũ mũno mũno nĩ mbia Mbeca. na tamaa ĩrĩa andũ Greed. menayo, yes, greed. So ũgakora mũndũ desires iria arenda rĩ, mwanake wa rika rĩake me Desire nĩ ndũĩ? Okay, desire nĩ ta kwĩrirĩria kĩndũ. Nĩ njuĩrĩ, nĩ tũratũka. Nĩ ũrenda indo kwĩiga kĩrathi kĩa igũrũ na nĩ ũrona mwanake ũrĩa mwĩnake ndangĩgũkinyĩria kĩwango kĩu, rĩu ũkona ona mũrĩ onake no ũramũcheat na mũndũ mũkũrũ tondũ nĩ egũkũhe mahitaji maku. No hena andũ maranjĩria atĩrĩrĩ atĩ anake aya matirĩ na thĩna atĩ ona akĩigua nĩ wathiĩ kuona sponsor tondũ kĩrĩa ũgũka nakĩo nĩ mũkunana. Hau nĩ ma. As long as a As declare long as, interest. ehe. Ĩ tondũ rĩu ahũra mbica mũirĩtu ũyũ athiĩ na nja rĩ nĩ egũka na mbia na nĩ tũgũshare, no akariganĩrwo he handũ hagakinya atigwo. Oh. Ĩ. Na kababa wanyu na mamu wanyu wĩra wao warĩ ũrĩkũ? Okay, kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩngĩ kĩratũma ithuĩ ta airĩtu mũno mũno tũgakorwo tũgĩthiĩ gwetha athuri na nja, tondũ ũrakinya ũgakora bamĩrĩ nyingĩ aciari matirĩ na thaa cia gũikaria mwana thĩ mamwarĩrie. Like for example, ũkorwo mũikaraga ta Juja na ũthiĩte cukuru ta Naivasha kana Eldoret, ũgakora mũciari ũcio araciuma atĩ mwana e thukuru maũndũ no marathiĩ wega, ndara concentrate na kũrora mwana kana kũmũhũrĩra thimũ kũmenya ũrathiĩ atĩa, na ona ahinga thukuru rĩ mũciari ũcio ndarĩ na ihinda rĩa gũikaria mwana ũyũ thĩ amwĩre hathiaga ũũ na ũũ na ũũ. Yakorwo ĩyo nĩyo influence ĩngĩ ĩrateithĩtu mũno. Yeah. No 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 atĩrĩrĩ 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 Wambui, ndũngĩona gũthiĩ na baba guo tarĩ mahĩtia. Does it require mũciari gũkwĩra atĩ kũdate mũthuri mũkũrũ nĩ mahĩtia? Okay, kumana na meciria makwa kana we wĩ ta mũirĩtu rĩ. Rather reke tuge ti Wambui, no arata aku maugaga magaga kuona thĩna nĩkĩ? Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, kaingĩ gathĩna karaga gũka nĩ rĩrĩ, mũndũ ũyũ mahitaji make nĩ ona mũndũ ũrĩa ndĩna mbia, alafu nĩ arona Is nĩ it peer egũcibwo mũno, nĩ peer pressure egũcibwo- influence? Yes, the peer pressure influence. Alafu nĩ ona nĩ egũcibwo mũno nĩ arata ake, tondũ he ngari ici, as my friend is saying, ngari icio nene nene tũciĩtaga ngari mũthuri. Wona? No ona twakũrire tũtiramenyera kĩ kĩu. Tiga ici tũ boy. Nĩ ngari mũthuri. Ngari mũthuri nĩ ta ĩrĩkũ rĩu? Nĩ ta Prado. Oh, eh. No, ĩno aigua? Ndĩraigua. Tũtikuonanĩrĩria. Atĩ mũroiga atĩ Ciretwo mũtirĩ na ngari thĩna na kũrĩrĩra Aca. na kũrĩa buti. Aca, Bata nĩ Prado. maugaga atĩrĩrĩ, ngĩigua tũtirenda ngari cia kũingĩra, tũrenda ngari cia kũhaica. Rĩu kũingĩra nĩ ta ĩrĩkũ? Kũingĩra nĩ ta Vitz. Nona nĩ gakari ũkũinamĩra ũkĩingĩra no Prado nĩ ũkũhamba igũrũ nĩgetha ũingĩre ngari-inĩ. Ĩgakona gũthũkia mũgongo. Na nĩ ũrenda gũikara wĩ mũrũngarũ ũkĩ-attract aingĩ. Na wĩna kĩratũ kĩrĩa gĩa 6 inch. Kĩrĩa gĩtagwo ta hiũha gĩthikũ. Rũgamĩrwo hau. Ngari Rũgamĩrwo hau. mũthuri. Pastor Rabian. Haha nĩ ũrahunjĩria. Rabian waigua abuaci aku? Ndĩramaigua mũno. Atĩ atĩa? Ũyũ nĩ tũkwaria twarĩkia. Kĩgeithanie. We tũkwenda tũgeithanie. Ndamũgeithia mũno eroreri a Inooro TV. Nĩ ndaigua ngenete mũno kũhota kuona chance ya gũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ ndereti ĩno nĩ ĩgũteithia andũ aingĩ. Ndĩrahoya andũ arĩa nini, rika rĩrĩ rĩnini, andũ a rika ritũ arĩa maratwĩrorera. Ũmũthĩ nĩ mũgũthikĩrĩria, to gũthikĩrĩria for entertainment, no nĩ gũthikĩrĩria nĩgetha mũthome na andũ mahote gũtua matua. Tondũ kĩrĩa mũndũ arahanda ũmũthĩ no nginya ũkagetha. Matukũ megũka. No nginya, no nginya. Hatirĩ mbegũ ĩingĩraga tĩri-inĩ ĩikaraga kũu ĩ innocent. No nginya ĩgakũra. Atĩ ona kũratuĩka ona inyuĩ mũrĩ pastors. Onawe kuona kairĩtu no nginya ũkorwo na ngari mũthuri kana nĩ ũgũtunywo nĩ senior pastors. Atĩ Rabia nĩ atũraga athaithĩrĩire kairĩtu no thingu no mũthenya ũrĩa gakaunĩrwo ritho ũguo nĩ mũcirika thĩinĩ wa kanitha waku na ngari mũthuri gakauga Rabia nĩ aikare na ũpasta wake. Ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, nĩ kũritũ, nĩ kũritũ. No ndeciria mũno ũhoro ũyũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndarigĩrĩria na anja ĩmwe, gũtirĩ na guoya wa Ngai, andũ matiretigĩra Ngai thutha ũcio. So andũ nĩ marenda Ngai no matiramwĩtigĩra. Ĩĩ, nĩ maramwenda ũguo magathiĩ ũguo kũmũthimanĩria no matimwĩtigĩraga, tondũ kĩndũ kĩrĩa tu kĩngĩtũma mũthuri biũ athiĩ na kairĩtu karika rĩa last born wake no kwaga gwĩtigĩra Ngai, na kĩrĩa kĩngĩtũma kairĩtu gathiĩ na mũthuri wa rika rĩa guka wao na gatiramaka no kwaga gwĩtigĩra Ngai. Ndaiguire marauga atĩ atĩ igua maiko o marenda kĩbandĩ gĩkũrũ. Kĩrenda ici digital. Nĩ ibandĩ iria ciiganaga ũguo. Atĩ mũndũ ena kĩbandĩ kĩigana ũguo ndarĩ na indo. So but no ngwĩciria I think discussion ya ũmũthĩ nĩ ĩgũteithia andũ aingĩ, tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩu twaranĩrie. Tene ũhoro ũyũ ũrarĩ rungu wa metha ũguo, ĩrarĩ transaction ya rungu wa metha ũguo ĩhithĩtwo ũguo, andũ matiramĩaria openly. No rĩu nĩ tũrakĩona ũrĩa maũndũ maikarĩte, na rĩu twakira rika ritũ nĩ gũthira rĩgũthira, nĩ gũthira megũthira. Mrs. Margaret Bothy. Yes. No akĩona ciana ciaku? Nĩ ndaciona. Nĩ ũrarĩria kũrĩa. Na nĩ ndaigua. University. Ĩĩ. Marauga marenda ngari mũthuri. Ona ni ndiroi hau. Ndaiguĩra haha. Karibu sana geithia erori na arĩa maratũthikĩrĩria. Thank you Ndiritu na Michael Njenga. Karibu sana. Nĩ ũndũ wa kũnjĩta hĩndĩ ĩngĩ. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Kĩmũrĩ TV. Twĩ haha nĩgetha tugerie gũteithania meciria na tumenye ũrĩa tũngĩteithia ciana citũ, tondũ nĩo rũrĩrĩ rwa rũciũ, na gũshare experiences iria njiguĩte rĩrĩa njikaranĩtie nao kũrĩa university, tondũ nĩ ndĩrerwo maũndũ ngamba ngahĩngĩcĩka. Na makĩria ya mothe twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ha twatereire ikinya, tondũ twaria ũhoro wa ũguo marauga andũ aya nyinyi noguo mareka rĩ, he kĩũria tũtaracokia na he handũ tũtarenda kũrora. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩathire na mbere, nĩkĩ gĩtũmĩte tũkinye haha tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na twaga gũcokia kĩũria kĩu tũtigũkorwo tũgĩteithia. Yes. Karibu sana. Karibu sana. Asante. Nĩwakĩona gĩathĩ. Gĩathĩ nĩ gĩũke mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩria ũndũ wĩgiĩ mathĩna megiĩ mbeũ njĩthĩ, na andũ aingĩ no maikare mecirie atĩ mathĩna marĩa megiĩ mbeũ njĩthĩ no ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ maracaria sponsors, angĩ nĩ maracaria imwana nĩ iracaria atumia akũrakũrũ. Rĩu ndĩraiguire na atumia acio atĩ tũirĩtu tũgĩtwo tũ chicks na tuo ana atumia aya ndaigua maretwo ostrich. Maretwo rĩrĩ, maretwo ngi. Atĩ rwagĩ rũingĩhire gũkũ. Rĩu rĩ, wonaga magĩtheka atumia acio. Rĩu we ũreciria atĩ ona no ũtheke, no oneke wĩ kĩrimũ mũno. Tũirĩtu tũtũ nĩ tũrarehe attention. Handũ ha atumia moneke rĩu arũme othe nginya akũrũ. Magacoka makauga, ngi ici, eheria ngi nyama-inĩ. He ũndũ Ciana ici cia airĩtu. ndarĩ mũthenya ũngĩ na nĩ ndaiguire, ndahoteka mũno tondũ wa mbere nĩ ndambire kũmaka ndaigua ika ndĩkũ. Tũikarĩte rĩu ũrĩa andũ magĩikaraga metha-inĩ ũguo, ndaigua airĩtu mwena ũyũ makĩaria makauga, aki huku leo kuna ma ostrich. Rĩu niĩ ndakĩrora katũkire ostrich park kana nĩ kũĩ kagũthire atĩa. Ngacoka kũmenya nĩ atumia aya akũrakũrũ maretwo. Koguo nĩ amanyina. Nĩ amanyina. Mareta. Amanyina makameta rwagĩ na ngi. Na tũrĩ tũkauga kwĩna ma ostrich. Kwĩna ma ostrich. Rĩu no tũrĩ o hau rĩ, tũgacoka tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, mũthenya wa ira nĩguo kũrarĩ International Suicide Awareness Day. Mũthenya wa ira kũrarĩ International Suicide Awareness Day. No wiki ĩno yothe nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũndũ ũcio wĩgiĩ suicide na mũno mũno thĩinĩ wa youth. Na ũndũ ũrĩa wa kũgegania mũno nĩ atĩ 70% ya andũ arĩa mareyũraga, youth arĩa mareyũraga nĩ imwana. 70% nĩ imwana, nĩ anake anini. Na nĩ ũtwĩrire tũkĩanjĩrĩria atĩ Harĩa mũrĩ rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũraigua mũgũmĩirwo nĩ maũndũ mũno, tondũ ongorwo nĩ wĩra ndũrawona narua ũrĩa ũngĩhota, ongorwo nĩ tũirĩtu tũthaka ta tũtũ ũrĩkona gakĩhĩtũka cio angĩ ũrĩmuonagĩra view sasa. Atĩrĩrĩ, tatwĩre mathĩna marĩa mũrathiĩra through ta anake arĩa mwacoka kũrĩkia university, colleges na kũrĩa kũngĩ, nĩ mathĩna marĩkũ mũrakorana namo thĩinĩ wa mũtũrĩre? Hagakinya andũ atĩ nginya mwanake rĩu akoya kamba akauga kaba kwĩita. Wa mbere nĩ mũtũrĩre ũyũ mũndũ nĩ endaga gũkorwo na wendo, na ĩkoretwo ĩ challenge nene mũno, tondũ airĩtu a thikũ ici ndiũĩ nĩ mbia marenda mũno kana nĩkĩ. Koguo he kĩrĩa maretha na matirona gwĩ ithuĩ twĩ imwana nini. Koguo ũgakora maita maingĩ we wathiĩ onokorwo wĩ very genuine ũkĩenda mũirĩtu ũcio, nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũndũ endaga wa gũkorwo ũkĩigua nĩ ũrakĩendeka na nĩ wendo, no ũgakora o matirenda kĩ, matirenda maũndũ maya. Kana rĩngĩ ũgakora ona nĩ etĩkĩra, no mũgĩthiĩ rũgendo rũu rwa wendo mũrĩ hamwe, agĩkinya handũ ũkarigwo hena maũndũ marekĩka, wambia kũ-inquire kũmenya nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, kumbe hena habe 1, habe 2, habe 3, ũgakĩrigwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Mokĩte ũguo mũhari, mahambe maigĩtwo ũguo mũhari. Hena ũrĩa mũrehagĩra computer, hena ũrĩa mũtwaraga shopping, hena ũrĩa mũgũragĩra fridge, ona wathiĩ gwake nyũmba ũkarigwo kana mũrĩ ũgatuĩka intimidated, rĩu tondũ ndũrĩ na ũgakĩrigwo kĩndũ ũrutĩire hau, hatirĩ we kĩndũ. Na rĩu wakĩrora ona rĩmwe nĩ maregaga gũgũtĩa nĩ tondũ wa kĩ, hena ũrĩa ũrehaga kanyamũ, we ndũrĩ na kanyamũ ũngĩheana, he ũrĩa ũrarĩha nginya kũu mũrĩ rĩu, nginya kũrĩha nyũmba he mũndũ ũrarĩha. Koguo ndaraikara university, araikara nja, araikara nja ka self contained. Na ona aingĩ meka atĩ nĩ mamũheaga pocket money, koguo nĩ ũkuona mũirĩtu ũraheo ta 15,000 per month, ĩyo nĩ pocket money yake ya gwĩbanga mũno. Nice. Na shopping nĩ ĩkĩirwo, shopping nĩ ĩkĩirwo rĩu 15,000 nĩ ya kũhũthĩra, ya gũkĩmenya mũtũrĩre wake ũrĩa gũikara. Kwĩ hĩndĩ egũkwĩra ndũgacere ũmũthĩ tondũ ndĩna ageni. Rĩu ona ũrĩa mekaga thikũ ici nĩ atĩrĩrĩ, no ũkona mũirĩtu no we ndũramenya gwake, ndũramenya mũtirĩ hĩndĩ mũgathiĩ gwake, we nĩ agũka gũcera gwaku, nĩ mũgũthiĩ mũrĩe handũ tũirio, no gwake ndũkũmenya. Kumbe gĩtũmi gĩa kwaga kũmenya tondũ he mũndũ ũkaga gũcera, na gũtirĩ hĩndĩ mangĩenda atĩ mũkorane kũu mũgũthane. Gũtirĩ hĩndĩ makoragwo me very sharp, nĩ moĩ gwĩbanga, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ mũgũthane nake. Kwanza ta weekend weekend maita maingĩ mationekanaga, no weekdays nĩ mwagĩthiĩ kĩrathi gũthoma kĩ, koguo nĩ mũgũthiĩ kĩrathi, mwauma kĩrathi mũgatũngana, mũkaria, mũgathiĩ kũrĩa handũ tũirio, nĩ ũrakĩmũgũrĩra tũirio. Na twaku nĩ twa Higher Education Loans Board, nĩ twa HELB. Rĩu we akĩrora kĩrathi kĩrĩa ũramũcokia, kĩrathi kĩrĩa ũramũcokia na kũrĩa ararĩ weekend, kuona mwanake ũyũ tũtiraiguithana. Nĩ warĩkia university, rĩu nĩ wĩra ũgũkorwo ũgĩcaria, na ndiũĩ kana nĩ ũrathire kĩndũ gĩtagwo internship. Nĩyo ndĩretha rĩu. Nĩyo rĩu ũretha. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũiganĩirwo we na mũirĩtu ũrĩa mwarĩkania nake, chances ciaku we wĩ mwanake mũnyinyi cia kũguthũka wone internship ĩyo ũracaria, na chances ciake cihana atĩa? Kĩnjuge ya mũirĩtu ĩkoragwo ĩ very high gũkĩra ya mwanake. Ndiũĩ kana nĩ boy child kana nĩkĩ, ndiũĩ ũrĩa mararora, no maita maingĩ nĩ ũgũkorwo kwanza nĩ mũthuri wĩ harĩa, nĩwe mwene wĩra ũyũ, nĩwe wagĩrĩirwo kuga ũyũ nĩ tũmwĩtĩkĩre kana tũmũrege. Nĩwe source. Ũcio nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Maita maingĩ tokorwo na mwathiĩ na okorwo wĩna very very high qualifications gũkĩra mũirĩtu ũcio, maita maingĩ ũgũthiĩ no tondũ nĩwe amwandĩka wĩra he hĩndĩ akamwĩta tokorwo mathiĩ handũ hana, akamuonia ũrĩa photocopy ĩrutaga wĩra after work. Koguo akamuoya we ũgatigwo hau ũgetha wĩra waku. Na maita maingĩ ũgakora challenges cikoragwo ci nyingĩ mũno kuona mawĩra. Matuĩkaga nĩ marĩ itharaita rĩngĩ to maratathi ya kwĩyarĩrĩria. Makwĩyarĩrĩria. Atĩ na matirĩ na thĩna. Rĩu okorwo mũndũ mũirĩtu nĩ arenda wĩra na nĩ athiĩte handũ akaga, rĩu nĩ okona handũ na hena advantage, hena kandi arĩruta, hena kandi arĩruta, ũkona mũirĩtu nĩ aheana bata iti wĩra na mbeca, halafu kĩkĩngĩ. Wambui, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ndathikĩrĩria ngakĩigua boy child akiuga o rĩu harĩa mũmaigĩte mũmacoketie na nakũrĩa ikũmbĩ na nakũrĩa mũico, atĩ Rĩu mũrenda aya mena Gwĩtagwo kwa mĩrigo. Mũrenda aya mena ngari, mũthuri mũtirenda, ndũrenda mũkũranie nao. Margaret nĩ egũkwĩra atĩ ihinda rĩao rĩarĩ mwanjanĩrĩrie mũkũranie hamwe, nĩguo mũkiuga indo ici citũ, no ndarauga indo ici ciakwa na we ũtaranĩirio wĩ indo ciake. Ta twĩre na inyuĩ mũrĩ airĩtu, tondũ twahota gũikara haha twĩcirie no marathiĩra through maũndũ maritũ, no tũtira understand kĩrĩa kĩratũma we wĩcirie gũthiĩ kwaria na mũthuri ũcio kana ũrĩa ũngĩ. I'm just giving an example. Kĩrĩa kĩratũma mũirĩtu ũyũ mũnyinyi ecirie gũkorwo ena mũthuri mũkũrakũrũ gũkĩra aya. Okay. Challenges cianyu nĩ irĩkũ? Challenges mũno iria ira affect mwana wa mũirĩtu rĩ, ingiuga the highest percentage wakora ciana iria ciĩ university ciumĩte from a humble background. Na arona kĩrathi kĩrĩa arĩ kana arata ake rĩ, akona hena arĩa maumĩte kwĩ well off families iria maraneo kĩrĩa mũndũ arenda, nake agakinya nĩ handũ ha gwĩcokia, akarigwo kana akona ona niĩ nĩ ndĩrenda gũkinya kĩrathi kĩrĩa ng'ania arĩ, akona ikinya rĩega nĩ njethe mũthuri ũyũ mũkũrũ ũkũni ũkũndehera indo iria ndĩrenda. Na hau niho hakinyĩte ũkona nginya tũtiracugurĩka na anake a rika ritũ, tondũ one thing, o ta ũrĩa auga, mawĩra-inĩ wathiĩ mũno ũgakora mũirĩtu marĩkanĩria thukuru na mwanake, no we mũgĩthiĩ gwetha wĩra wĩta mũirĩtu wĩna high chances cia kũ grab that opportunity more than mwanake. Another thing nĩ challenges iria iratũ face nĩ ta lack of, what do I say, lack of exposure to things that are affecting people. As in, nĩ tũrona, nĩ tũrarora TV nĩ tũkaigua nginya mohoro-inĩ ũrĩa andũ airĩtu maroragwo, kana ũgakora mbeũ njĩthĩ nĩ ĩroragwo, ũgakora mũndũ arathire na ng'ania marathiĩ kũrahĩngĩcana hanini, ũkaigua later news she's dead. Tukaga kwĩyũria kana kũrora step ĩyo ahead ĩyo ũroya rĩ, we ũngĩgakinya hau ĩkorwo nĩ ũgakinya kanya kau ũte mwerekera waku kana ũte muoyo waku nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio mũkũrũ. Koguo harĩ we kaba wanjanĩrie na mũndũ ũyũ, mũthuri ũyũ, Aca. Mũtwarane kana? Hakwa harĩ ingĩyarĩrĩria, according to me, ingiuga tũriganĩirwo atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ gwetha sponsor ũcio rĩ, you are not the first wife. Hena mũndũ ũrĩa hena family ĩrĩa aratreasure mũno, koguo we wĩ ta hau wĩ gacungwa, metagwo gacungwa, wĩ kairĩtu kanini ka side chick, ũkariganĩrwo atĩ mũndũ ũcio nĩ agakinya handũ one nĩ arate family yake, aikara thĩ ethuthurie one nĩ arate family yake, one nĩ mathaa arateanga nawe, na either one thing nĩ akũrwarĩtie kana agagũtwara ũgakorwo na kĩũndũ kĩrĩa gũtiga gĩkũgie ĩyo ĩgakorwo rĩrĩa watigwo wĩ ta mũirĩtu rĩ, kana wĩ ta mwanake, nĩ watigwo nĩ mũndũ ũcio mũkũrũ, nĩ wona rĩu maica maku nĩ macoka harĩa warĩ kĩambĩrĩria-inĩ. What will you lead to? Cita ĩgũgũtũma ũthiĩ ũkinye handũ ha kuoya mũkwa wĩyũrage. Nĩ ũndũ wa Tondũ depression. Yes, depression, stress icio, ũkona ona ndathiĩ he mwanake ũyũ mũnini rĩ, ekũndehera stress ingĩ tondũ ndarĩ na kĩrĩa niĩ ndĩrenda, yeah. Koguo hakwa ingiuga kaba wanjanĩrie na ũcio mũnini, mũthiĩ mũkũrĩte o kahora o kahora, no nĩ tũblokĩtwo hakiri mũno nĩ this thing called sponsors, yeah. Na nĩkĩo ũrona bũrũri ũyũ witũ ũtukanĩire airĩtu, na ũrakora cases nyingĩ iria irakinya cia andũ kũragwo kana kwĩyũraga nĩ cia airĩtu mũno, yeah. Margaret, nĩ njũĩ nĩ tũgũka kũrĩ we tondũ ũrakĩ deal na rika rĩrĩ every day, on an everyday basis, o mũthenya o mũthenya o mũthenya. No ndĩritũ tũkerwo nyingĩ tuoka kanitha-inĩ rabia, tuoka kanitha-inĩ tũkerwo inyuĩ mwĩta mapasta nyingĩ nĩ inyuĩ mwathũkire makĩria, ti aya prophetess maiyũrĩte bũrũri ũyũ, ti aya mareita pastor mrs I don't know nani, ti aya mareita doctor, bishop. Ũrokĩra rũcinĩ rũmwe wakora mũndũ nĩ doctor. Mũndũ ũrĩa njaga cio No ngĩmũria kũria nginya undergrad yake ndũngĩona, ndũngĩmenya kũrĩa ĩrĩ. Kana no mũrie university ĩrĩa. Kana no mũrie university ya gũtuĩka doctor nĩkĩ. No ũgacoka ũgakora atĩ o inyuĩ arori a mbũri ici cia ithe witũ, cia ithe witũ, no inyuĩ mũratua mbũri ici tũirio twega, ona atĩ kairĩtu gaka gagĩũka kũhĩtũka ũguo Aca, agatũmwo. kwaya-inĩ nĩgo ũngĩagĩũka ũguo gũtuĩka aca sure. Ona aenda mũndũ anjĩraga atĩrĩrĩ, Michael, Prosperity gospel ya Arabian. Ũgũkora mũtungatĩri nĩ agũrĩte mũhũri 2/3 atumia ene na ciirĩtu anini atĩ ona nĩ akũrora ũguo one he kairĩtu kageni goka ũmũthĩ Aigua tu aremwo njoka aremwo kũhunjia nĩ agagire tondũ ndarenda koime atetĩtie namba Ĩĩ. atĩ mũndũ witũ inyuĩ mũrauga gũtirĩ heaven tondũ heaven ĩ gũkũ tondũ wĩna rũru rwaku rwa gũthura ũrĩng'eaga o ĩrĩa ũkwenda na ndũkĩrĩ mũria tondũ atĩ orio rĩ nĩ mwendagĩria andũ guoya nĩ ngũkũgeka nĩ ngũkũruma nĩ ngũgwĩka atĩa. Na atĩ rĩu ona to arũme ona atumia nĩ manjĩtie mĩtugo ĩno mũno tondũ aingĩ ao nao nĩ mogĩũkĩrĩire ũhoro wa kũhunjia na nĩ ũndũ mwega tũtirauga nĩ ũndũ mũũru, it's a very good thing. No ũgakora atĩ ti atumia ti athuri aya magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩ take care ya rũru rũrũ rĩ nĩo Ng'ondu cia Mwathani. nĩo marecokanĩrĩria ng'ondu ici ituĩke ciao. Ũrĩa gũthiaga rĩ maũndũ ma ona ma kanitha kwĩragwo ũrore ũthuthurie maroho tondũ handũ hothe nĩgetha hakorwo na false spirit no nginya hakorwo na true spirit nĩtiguo? The only reason gũtirĩ fake, noti fake ya 2000 nĩ tondũ gũtirĩ noti original ya 2000 no nĩ kũrĩ noti fake cia 1000 tondũ nĩ kũrĩ noti original ya 1000. Ndĩrauga ũguo nĩgetha njuge atĩrĩrĩ mũndũ nĩwe wagĩrĩire gũthuthuria handũ atana join kanitha kana ministry tondũ onokorwo kwĩna cases ta icio mwagweta kwĩna kũndũ kwega andũ marahunjĩrio na magathomithio kiugo kĩa Ngai andũ makarorwo. By the way ũyũ nĩ Asha wa timu yakwa. Oh, brilliant. Wauga Asha Amen. a smile. Oh. She nĩ one of the ushers in our team. Very nice. Kũndũ mararorwo na makonio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩguo ũrĩa ingiuga ũngĩkorwo wĩ kanitha kũndũ wĩigue roho waku ngoro yaku nĩ ĩrarega gũkorwo ho kana wone maũndũ matirathiĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie ndũgetigĩre gũthiĩ kũndũ kanitha ĩyo ĩngĩ. Maandĩko maugaga atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. In Psalms 23, the Lord is my shepherd. Aya ithuĩ rĩ tũkoragwo nĩ kwandĩkwo twandĩkĩtwo nĩ your shepherd. Anyita? Rĩu niĩ ti niĩ mũrĩithi waku. Mũrĩithi waku nĩ Jehova. Niĩ nĩwe ndutagĩra wĩra. Na ũrĩa tu wĩna rũtha rwa gũgũthĩnja kuga ũthĩnjwo kana wendio nĩ mũrĩithi waku na nĩwe Ngai. Ũguo ũngĩũka kanitha gwakwa wĩigue ndiragũtwara njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo rĩ ndũkenderio guoya ndũgakorwo intimidated waigua nĩ ũratongorio njĩra ya kwĩhia wĩna rũtha rwa kuma kanitha ĩyo ũthiĩ kũrĩa ũratwarwo wega. No ndũngĩgĩikara hau ugage ona niĩ nĩ ndĩrerirwo we ndirenda kuma gũkũ ndigakue no ũgũkua angĩkorwo ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ũratwarwo rĩ Kũrĩ andũ amwe gũkua no ũrĩkua. Kaĩ kwĩna andũ amwe arogi kanitha-inĩ? Eh? Kaĩ kwĩna arogi? Aca. Okay, no kanitha ĩkoragwo na andũ mĩthemba yothe na nĩ he hĩndĩ njĩrĩga kũũrio nĩ mũndũ nĩkĩ kanitha ĩkoragwo na andũ mena maũndũ funny mũno ngĩmwĩra tondũ rĩu kũu nĩkuo thibitarĩ andũ moka maũndũ mao magĩra makaumĩra mathiĩ marũra nĩguo macokaga na nĩkĩo kanitha ũkoraga kwĩna andũ a mĩthemba yothe. Koguo ũrenda kuga atĩ kũrĩ na ciũngano njega? Nĩ kũrĩ na ciũngano njega. Tũragĩtuĩka no tũciethire na kĩmũrĩ. Ciĩkuo Nĩ ũrĩa inyihire. Ciĩkuo na nĩ nyingĩ. Ciĩkuo na nĩ Ciĩkuo. nyingĩ. No ũndũ ũngĩ Nderitu, ũndũ ũngĩ wa bata nĩwe ũthingate ngwatanĩro yaku na Ngai. Tondũ ndĩrathomaga maandĩko Michael. Jesu augire akorire mũndũ wĩtagwo Peter na Andrew magĩtega thamaki. Akĩmera atĩrĩrĩ, ũkai mũnũmĩrĩre nĩ ngũmũtua. Ndaugire ũkai mũrũmĩrĩre pastor. Ndaugire ũkai mũrũmĩrĩre bishop. Ndaugire ũkai mũrũmĩrĩre mũndũ. Oigire ũkai mũnũmĩrĩre. Ũguo ona wathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, thiĩ kuo ti kũrũmĩrĩra mũhunjia, thiĩ kuo ũkethe Ngai. Tondũ ona mũhunjia ũcio rĩ no muoyo ethaga. Ona mũhunjia no muoyo aretha. Na nĩkĩo Paũlũ oigire atĩrĩrĩ, Atĩ ũhoro ũyũ wa kĩhunjio gĩkĩ rĩ nĩ ũrimũ kũrĩ andũ arĩa marora. Atĩ no ithuĩ tũrahonokio. Ti ithuĩ tũhonokete. Ithuĩ tũrahonokio. Ithuĩ tũrathiĩ tũkĩhonoka because ona kũhonoka is a process. Na ona mũhunjia niĩ no kũhonoka ndĩrathiĩ ngĩhonokaga. Ndĩrathiĩ o ngĩkũragwo. Kwĩna maũndũ ndĩrathiĩ Ngai akĩndeithagia. Ũguo twacemania kũrĩa ũguo tũkire gwetha muoyo. No ũrĩa maybe mũndũ ũmwe Ngai akamũiguĩra tha akamũtua mũtongoria akamũtua pastor. No ti kuga atĩ nĩ special in any way kana kuga we ndarĩ na mbara ciake. Ena mbara ciake. Ciana ici ndĩraciguĩra tha nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Na please mũnjĩtĩkĩrie tu ndĩmwĩte ũguo. Nĩ gũtuĩka atĩ haha he mũtumia athiĩte akahũra mileage igatuĩka. Haha he mũndũrũme nake ũhũrithĩtie andũ mileage taũni ĩno ng'ima. Agathiĩ nginya ndira igatoga. Agacoka agakinya handũ akona ta gwatura. Agacoka kanitha-inĩ njamba ya wĩra. Agatua ke njoke kanitha-inĩ kũu njiguaga nĩkuo kwĩna tũirĩtu tũrĩa twega twaca. Kũu nĩkuo njiguaga kwĩna tũmwana tũrĩa twega tũthakaga drums. Na ngita. Na ngita. Atĩ anyita bass ũũ arehingũra maitho mũkĩinũka. Nĩ ũrĩa akũnyire ngita. No ũgacoka ũgakora imaramari ithiĩte ikahũra ũmaramari na nakũu. Igoka gũ pray kana maikarĩte o rĩu ta hiti njũĩ metereire rĩu aya. Kaĩ inyuĩ mwĩ mapasta mũtara roho wa mwathani ndacokaga kũmuonia na haha. Discerning spirit. Discerning spirit. Ũrĩa gũthiaga na and you will agree with me. Ta rĩu Mercy ta ũyũ rĩ, o Friday nĩ tũrĩ service na nĩ ndĩmũhunjagĩria na nĩ okaga every week. No twarĩkia service ũguo no nginya we mwene atue itua. No nginya we mwene atue itua rĩake. Ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ndĩrenda kũgera. Tondũ maita maingĩ ona Nderitu nĩ ũĩ kũndũ taũni ũguo ũngĩthiĩ handũ handĩkĩtwo usikonjoe hapa, hau nĩho andũ mendaga gũthuguma. Handũ herĩtwo usifanye hapa, hau nĩho andũ mendaga gũthiĩ. Usivute cigara, hau nĩho hau nĩho andũ mendaga kũgucĩria. So what you do, niĩ ndĩ ta mũhunjia nĩ ngũmũhunjĩria na ndĩmwĩre mũtigakorwo mwĩ naive. Na wona mũndũ akinya raini ĩno, akinya raini ĩno, ũmenye rĩu itawa nĩ rĩatunĩha. Ũre kana wehere kana ũke warie naniĩ nĩgetha tũ confront mũndũ ta ũcio. No ũgakora mũndũ ũyũ, mũirĩtu ũyũ, mwanake ũyũ oka nĩ ũndũ wa onake tamaa yake, oka ambia kũingĩrio box o maũndũ marĩa ndĩramerĩte Sunday, ũgakora maũndũ mau nomo aragwĩra, mau nomo maũndũ marĩa ara we mwenyewe arenda gwĩka. Tondũ ndarĩkia kũhunjia ndauga kĩrathimo wĩra wakwa wakinya hau. Rĩu kuma hau Monday nginya Sunday ĩyo ĩngĩ rĩrĩa tũkonana gĩthomo rũcinĩ, rĩu nĩwe ũtue itua kana maũndũ marĩa mũndũ ũcio mũhunjia araririe Sunday nĩ mara make sense kũrĩ we. We ũtue kana nĩ ũkũrũmĩrĩra kana ndũkũrũmĩrĩra. Rĩu ndũngĩmatuĩra cira. Kũrĩ makorwo marĩa hũmũ nĩ maganĩte magacera na athuri acio wagweta, anake kũu maratũraga na atumia acio a rika rĩa manyina, makona mwĩgitio nĩ gũka kanitha-inĩ. Rĩu ningĩ makore tũrĩa tũrarĩ kanitha-inĩ twĩ tũtheru. Mekuo na nĩ mokaga. Na rĩu ũndũ ũrĩa bani mũno na kanitha, kanitha Jesu oigire nĩ thibitarĩ ya arĩa arwaru, ti museum ya arĩa ega. Rĩu ona ũngĩmenya mũndũ nĩ mũru ndũngĩmũte, ndũngĩmũingata. Nĩ kĩondo kĩmũtongoragia. Ndũngĩmũingata. Nĩ kĩondo. Nĩ kĩondo. Ĩno nĩ kĩondo. Ĩno rĩrĩ. Truly nĩ ũrona tondũ ndaigua maroiga atĩrĩ, ũka o ũrĩa ũtariĩ. Ũka o ũrĩa ũhana ithuĩ ti ũka. Kana o ũrĩa ũtariĩ ũka. As long as ndaragamba chiri. Mũkerenyu. Na mũno makĩria manyu nĩ atĩ mũramahunjĩria ũrĩa mekwenda kũigua. Na warora ona mũtiramahunjĩria njĩra ya muoyo. Nĩkĩo maikũ ũrarora mũndũ rĩmwe nĩ akũrora kanitha ũguo karigũ, ũyũ no ngũthiĩ kweri. Tondũ ĩto nginya ũthiĩ kũndũ ũrahũrwo, ũgacokio njĩra-inĩ ya muoyo. Ya muoyo. Nĩ anini mũno tondũ ona ithuĩ no tũkĩmonaga gũtirĩ Nĩguo, it is mũndũ. true. Mũtiratwĩra njĩra ya muoyo. Rĩu niĩ hau ndetĩkanĩria nawe biũ. Ngwĩre njuge ona kanitha Ngwĩciria nĩ ũndũ wa ona ũrĩa maũndũ economy ĩthiĩte ĩgĩikaraga ũnini ũguo, andũ ona hunjia o enyewe nĩ mathiĩte makĩeheraga njĩra-inĩ ĩrĩa yo. Ta rĩu ngoretwo tũkĩhunjia series nditũ mũno ya ũhoro wa kũhonoka. Ngera andũ waheo mbahaca wĩikie mbeca na nĩ tondũ mbeca icio nĩcio tũgũcoka tũrĩhe thitima nacio, nĩcio tũgũcoka tũrĩhe horo ĩno tũracemania, mbeca icio nĩ tũracibatara. No ngamera ũtanaikia mbahaca ĩyo gĩkabu wambe wĩingĩre, tondũ mbeca icio waruta citigũkũgũrĩra gĩtĩ kĩa muoyo. Ũkũruta mbeca icio na no ũgathiĩ mwaki-inĩ waga kwĩrira. Kĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩrĩa kĩeherete kanitha. Na that is a challenge kũrĩ niĩ ndĩ ta mũhunjia ona ahunjia arĩa angĩ maratwĩrorera. Tondũ twĩtĩtwo ũndũ wa mbere tũteithie andũ makona muoyo. Ĩyo nĩyo ũcio rĩu nĩrĩo rĩtana ritũ rĩa mbere, gũteithia andũ makona muoyo. Na andũ acio ũramateithia makona muoyo atĩa? Namba ĩmwe nĩ kũmonia harĩa marathiĩ nja ya ũhoro. Wetha mũndũ nĩ araruta kana mũndũ ndararuta, tondũ wĩra ũcio nĩ wa Ngai. Twambe tũmenye wĩra wa Ngai nĩ wa Ngai, na Ngai ndangĩremwo gũ sustain wĩra wake. Nĩgetha twĩre andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, tũtige kũmera maũndũ marĩa marenda kũigua, na mũndũ wona nĩ aragera njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo, ũkamwĩta kando, mũkaranĩria na ũkamwĩra njĩra ĩyo ũgerete nĩ ya kũra. Na wathiĩ na mbere ũguo no ũkahĩa na ndũkauga niĩ nĩ niĩ itakwĩrire. Rũgamĩra hau, rũgamĩra hau. Ũra deal na andũ aya every single day. Yes. Thĩna wĩ ha, Margaret? Thank you. Na, you know, ona gũthikĩrĩria Onesmus na Wambui nĩ kũratũhingũra maitho. Na aya nĩo ngoragwo nao kuma Monday nginya Friday. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, Ndĩritũ, ciana ici na ndĩmwĩte ciana Ũmũthĩ mũtwĩtĩkĩrie. Yes. Ĩĩ, ũmũthĩ mũtũhe rũtha. Ciana ici. No nĩ maqualifyĩte gũtuĩka ciana ciakwa. No marenda gwĩtwo thikũ ici young adults. Young adults. Yes, Tũkwenda okay, tũkũmĩta ciana. teenagers twaririkana ningĩ tũkwendia. Ĩĩ. Ciana ici igĩũka university rĩ, reke tũcoke thutha hanini. Ciana ciarĩkia class 8 rĩ, thikũ ici nĩ tũrona programs ciĩkuo, magatwarwo makanitha-inĩ, kwĩna camps, kwĩna kũ na kũ, kũndũ kũingĩ maratwarwo. Ta rĩu December camps iria igũkorwo kuo nĩ nyingĩ mũno mũno. Camps icio rĩ, ira prepare arĩa marauma class 8 gũthiĩ form 1. Na nĩ maraerwo ũhoro wa maica ma kĩ ma high school. Nĩ ũrĩ ũraigua camp ya ciana ciarĩkia form 4 gũci prepare gũthiĩ university. Nĩ kũrĩ na programs icio? Gũtirĩ. We have a program, by the way. Okay. That's one church. Haya. Yet, magĩũka university rĩ, moka matũkora rĩ, ithuĩ na ithuĩ rĩ, ti ciana cioka, nĩ andũ agima moka. Mamenyerete ngengere, mamenyerete gwathwo, mamenyerete gwĩkĩra uniform, mamenyerete, you know, no mũhaka ũcaine register na kĩ na kĩ. Maica mao secondary rĩ, nĩ programmed. Ũrĩũkĩra thaa cigana ũna, ũkũnyua cai Kwĩna thaa cigana, mũbango, kwĩna mũbango. supervision. Ĩĩ, na hatirĩ handũ makoragwo marĩ aiki. Agacoka agoka university, nĩona chance ya gwĩkĩra nguo ĩrĩa ekwenda na Gũka ndarĩ freedom. mũria. Yes, kwĩna freedom na ndarĩ mũria. Irathi ciake rĩ, itiumĩte thaa 1 rũcinĩ nginya thaa 11 ya hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgũkora rĩngĩ ona mũrutwo ena irathi igĩrĩ, ya ithaa rĩmwe, ithaa rĩmwe rĩmwe per day. No nĩ aumire mũciĩ the whole day rĩ, e cukuru. Haya, arĩa mathiĩte public universities rĩ, nĩ megũkorwo me disadvantage na atĩrĩrĩ, hatirĩ supervision ĩyo na to mũhaka ũcaine class attendance. Nĩ ciagĩrĩire gũkorwo ho, no to mũhaka wĩke atĩa, ũcaine class attendance. Koguo mwana ũcio rĩ, no ume mũciĩ rũcinĩ, na ere mũciari ndathiĩ cukuru, no atinde mbũrũrũ kũrĩa guothe arĩtinda. Tondũ kĩrathi kĩna rĩngĩ makĩria ya ciana 100. Koguo na mwarimũ ndamoĩ othe, ti ta private universities ũgũkora nĩ karathi kanini ka andũ 20. Koguo there is a high a likelihood mwarimũ nĩoĩ Every nĩoĩ student. every student. Haya, agagĩcoka nĩ akinya kũu, nĩ akora second years, na nĩ akora third years, na nĩ akora fourth years. Nyamenya cia university nĩo monagia aya angĩ magĩũka ũguo ũrĩa gwĩkagwo atĩa? Ũrĩa gũikaragwo. Mafresha moka. Magakora third years. Magakora third years. Nĩ mamakora kũu, matigĩtuĩkanĩtie Nairobi yothe. Ndakwĩra. Gũtirĩ kona mate matoĩ. Ũyũ nake tondũ uma mũciĩ rĩ, Kapedo kana kũrĩ uma rĩ, kũraihu biũ Mĩrũ na kũu mũico rĩ. Karabatunyi. Haya, nĩ akinya Nairobi rĩa mbere, chances are that ona ndarĩ akinya Nairobi rĩngĩ. Koguo rĩu nĩ anjia kwĩyona atĩrĩrĩ, nĩ mũgima, nĩ ekũhota gwĩka atĩa, kwĩikaria. Andũ acio freshers rĩ, wiki ya orientation rĩ, na othe gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ agĩrĩirwo gũka orientation rĩ, ũkũmakora makĩerera kũu, no matikarĩte hall ĩrĩa magĩrĩire gũkorwo maikarĩte. Haya, thirdly, gũtirĩ mũcia nĩ aciari aingĩ mũno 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 mena ciana university matoĩ gate ya university ĩyo ĩha, tondũ areciria mwana ũrĩa atũmire wa 17 years rĩ na wa 18 years rĩ, all of a sudden rĩ, mwana ũcio nĩ a expect nĩ agimara. Te rĩu nĩ mũgima mũno. Rĩu nĩ mũgima na nĩ wa 18 years, nĩ arehwo Nairobi Technical University. Ona ti kũrehwo, nĩ erehe, nĩ ethere gwa gũikara na anjie kwĩ manage. Na mwana ũcio kũrĩa araumire rĩ, rĩu ta rĩu hĩndĩ ya Matiang'i maramenya results tene, koguo January kwĩna ciana iraingĩra cukuru, March. So even 18 years. Even 17. 17 years. Even 17 years nĩ oka nĩ atwarwo Meru University na umĩte Eldoret. Kana ona Pwani Meru University. ndoi kana Pwani University na ndoi nĩ kũ. Kana Garissa. Ĩĩ, ona kũu ndarĩ akinya maica make mothe, no nĩ athiĩ na kũu na ndarĩ na mũndũ wa mumagaria. Atiga mwana ũcio nĩ eka atĩa, nĩ akinya. Rĩu akinya atuĩka stranded rĩ, acaragia Onesmus wa fourth year. Ũrĩa hihi wakwa gĩcagi. Ũrĩa iguĩte kana o ũrĩa arĩcemania nake amwĩre sasa. Agĩka registration. Amwĩke sasa fit manjie kwaria hau ũguo. Tũitembea No da, room yangu. Na ndamoi acio nĩa rĩu nĩwamenya erwo nĩ mũgima. Mũndũ wa 18 years kũgimara rĩ, ti gũgĩka mĩtugo ya andũ agima. Rĩu ena wĩyathi rĩu. Iwe na wĩyathi. Ndarĩ na mũria. Na ndarĩ na mũria, na gũtirĩ mũndũ ũramũria hwaĩ-inĩ, tondũ no agĩcoka hostel thaa 4 rĩ, uma kũ, ĩ kana nyũmba ĩyo akomboreirwo rĩ, uma kũ. Ena freedom. Tũrareherwo ciana university citarĩ ready university na matoi maica ma university, na mwana ũtarĩ wĩikaria na nĩ atũmwo Pwani University kana Masai Mara kana kũrĩa kũngĩ atũmwo, kana agĩũka technical kana Nairobi. Agĩkinya rĩ, akaigua nĩ kũrĩ Nduruma Road na kũrĩ andũ mathiaga Nduruma Road, kũrĩ arĩa after Tom Mboya. Hena mũndũ ũranjĩrire, mũrutwo aranjĩrire Kiambu yanjĩrĩirie Nduruma Road gũthiĩ na kũu, koguo nĩkuo Kũu nĩ shags. tũndũ nĩ shags. Tu ona negotiation power ya Nduruma Road tiyo ya Koinange Street, nĩguo ndĩrerirwo nĩ arutwo. Agakĩmenya Airĩtu airĩtu. Yes, agakĩmenya kwĩ Nduruma Road, nake ũngĩ aikaikara akamenya kwĩ Moi Avenue na kwĩna Kimathi Street na Nairobi kwĩna ya rũgongo. Na Nairobi ya Kwĩna Upper Hill. rũgongo, Upper Hill. Ndarakũgwetera Salit. Yes, na ndarĩ anjĩra Westlands. Na Yaya. No nona nĩ agayani ũguo. Mwana ũcio rĩ, nĩkĩ aumire nakĩo mũciĩ, skills kana mataro nĩ marĩkũ aumire namo kuma mũciĩ na kuma cukuru ĩrĩa arĩ Ndĩritũ magũtũma a survive kwaga gũthiĩ Nduruma Road? The other thing, o ũguo Wambui augire, ta rĩu heane mũhano, ciana iria ciĩ primary rĩ, nĩ mũrona makĩheo taurũ, mathiĩ secondary airĩtu rĩ, makaheo taurũ. Nĩkĩ kĩratũma twage kwĩyũria atĩrĩrĩ, karĩ miracle ĩrĩkũ, nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩa happen atĩ arĩkia form 4 rĩ, mbeca nĩ cioneka cia kũmũgũrĩra? Rĩu egũka technical university na mathĩna marĩa aumire namo, na ndarĩ mbeca, aciari matirĩ na mbeca. Ona nĩ wĩiguaga mũrutwo kwĩraga atĩrĩrĩ, ndĩrerirwo thirikari nĩ ĩraheana mbeca. Ngebange. Ũthiĩ wĩke atĩa, wĩbange. Mwana ũcio ndarĩ kĩndũ uma nakĩo. Harĩ na aciari matara support ciana, ũgakora truly speaking mwana ũcio ona irio cia kũrĩa Nĩ ndarĩ. Ona ngĩũka gwaku counseling office rũcinĩ, wambaga gũcoka mũhuko ũmũgũrĩre cai, tondũ nĩ egũkwĩrwo na thikũ 2 ndarĩte. Nĩkĩ gĩgũtũma age gũthiĩ Nduruma Road acemanie na ũcio wa Nduruma Road? Nĩkĩ kĩngĩgiria mwana ũcio aigua nĩ kũrĩ andũ metagwo sponsors rĩ, Onake akamahang'e. Akamahang'ĩre kũrĩa marĩ, at least ogetha ahote kũ meet basic needs ciake. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩa, nĩ mataro marĩkũ aumire namo mũciĩ kwĩ mũciari? Kwĩ mũciari, kũrĩa guothe agereire kanitha-inĩ, Sunday school e teenager, kanitha wa teens, agoka high school, nĩ atĩ erirwo na nĩkĩ kĩahandirwo thĩinĩ wake kĩrĩa gĩgũtũma atĩ akinya JKUAT rĩ, mwana ũcio nĩ ekũhota kũrũgama? Nĩkĩ arehire na nĩkĩ ahandirwo thĩinĩ wake? Oh my, ke tũikĩrie tondũ ndanyitithania nĩ ugire atĩ thĩna ũranjĩrĩria o harĩa harĩ aciari. Ngĩnayo no uga atĩ mũciari ũyũ nĩ amũte, nĩ ta kũmũte, nĩ amwĩra wethiĩ thukuru, no ndaririkana atĩrĩrĩ, o ũrĩa mwana ũyũ akũrĩte akĩheagwo o tauro ici, angorwo nĩ mũirĩtu, kuma e primary nginya e high school, nĩkĩ gĩkĩ gĩacenjia haha gatagatĩ? Atĩ nĩ cioneka. Nĩ cioneka na suddenly. Ciauma kũ? No harĩ ona angĩ na nĩ njũĩ hihi angĩ tu mbũra matũ. Ti atĩ tondũ maiko matirĩ. Menacio. Mena cio, aciari nĩ well off. And in excess. And even in excess. In excess. Nĩkĩ gĩtũma agĩe na indulgence ya maũndũ maya arĩa angĩ? Maiko, ndathire kamũkawa, ndathire ndakũhete ũhoro wako na ngiuga ndigacoka rĩngĩ. Rĩu kũu irio ikoragwo irĩ cia bure, tondũ athuri aya mokaga rĩ, nĩo makĩhothaga mbeca. No niĩ ndiahothete, nĩ gwĩtwo ndetĩtwo. Wĩtĩtwo. Wega, ndikĩrĩa interest ciakwa. No ũrĩa mũndũ eragwo, kĩmũrĩ-inĩ no ũrĩa mũndũ augaga. Ũkatũrũme wa gatwĩ. Ĩĩ, nĩ tondũ hena mũndũ endaga kuona. No rĩu rĩ, gũgĩũka mũirĩtu arĩ na airĩtu aingĩ mũno mathomaga nao university itekũgweta, mareheragwo ũmwe wa arĩa me kũu. No nĩ we bata waku tu nĩ ũkinye. Macio mangĩ. We tonya gĩathĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩhang'ĩre to njũi nacio cia handũ harĩkũ. Ketũikĩrie. Na nĩ andũ mena mĩkerenyu mũno. Ketũikĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Robert Mũrĩgi akauga, "You graduate the same year from campus. She has a diploma and you have a degree. Your first car is KAB 00B. Her first car is KCR. These our ladies are miracle workers." Ketũikĩrie. Ona no tũrĩ mwarĩkia rĩ, kaũndũ gaka mũrauga atĩ ĩĩ nĩ mawĩra nĩ ũrawona nĩguo ũrĩa ĩtiguo maiko ona wĩna qualifications, no nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ, he kaũndũ kangĩ ũbatiĩ gwĩka. Nĩ karĩkũ kau mũrerwo mwĩke? Katũikĩrie, tũikĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, na mũno mũno mbeũ njĩthĩ ndĩrona mũtwandĩkĩire mũno mũno mũno. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. No aranĩrie na ithuĩ na njĩra ya Facebook ona Twitter. Reke tũigue maũndũ marĩa mũrathiĩ mũragerera na nĩ atĩa mũngĩenda gwĩkwo. Nĩ mahoya-ĩ, nĩ gwĩtana tũgwĩtana kamũkũnjiĩ, kana nĩ atĩa tũgwĩka? Reke tũikĩrie.